Chairman. Neto ina rwimbo we. Emotio ina rwito. Hapo. Daudi karirele agĩkamathabu mawe ndoyonire ũmwendete naguo bara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake tuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bara mwega nowe eta rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri Mũndũ mũrathime. Tũhũre rũhĩ ũguo twaina. Kidogo, oga, roa twaina. Nekat. Shua. Oshio, mũndũ mũrathime. Ngai. Mũndũ mũrathime ocio mũrathime ndangĩrumĩka na mũkĩrogana mũmũrume ocio mũrathime ndangĩrumĩka mũndũ mũrathime ocio mũrathime ndangĩrumĩka Oshio mũrathime. Ona mũkĩrogana. Ona mũkiuga atĩa. Matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩrigane othe twarĩ
Tuwakaribishe wa chairman kwa makofi mazuri. Wapindulia chairman. Thank you. Kikaera tuyuaga na tuseragi ukago ibiria agiri baba weoke kuwa kunonyona ukisera sera yurure kwa abale na mokaruge doi utumaga dere yurure amoya Kia iwega ikarai thi. Thank you. Niĩ ona ndikwendaga mũikare thĩ, ngwendaga nĩgetha tuoe kĩrathimo twetere ciamania korwo Kenya. Ngwendaga ndũkanoge na gĩtĩo kĩnene ũtũhe rwĩmbo. Ndiretie ciondo ndiramenya kũrĩa irĩ. Ngwendaga kĩndũ kĩmwe kĩigua haha chairman na ndinatongoria kwa kanitha na atungatĩri matigĩiranĩtie matiarĩtie. Ũcio nĩguo wĩra ngwendaga rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere. Rĩo kotoni ĩmwe igua haha ĩwe ĩngĩ igua harĩa. Ithuothe tũrũgame na itũhe nyĩmbo wĩ ũrute sadaka yaku ya kwĩyendera. Sadaka yaku 10% yaku ũyũ nĩguo mweke. Ngwenda tũrũgame ithuothe na ĩtĩkĩrai gwathĩka tũrũgame ithuothe na igũrũ na mũtikanoge. Tũ ithuothe tũkĩra nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamunya. Koguo ndĩrerwo nĩ chairman nĩgetha tuonanie gĩtĩo kĩu mũndũ wothe arehe sadaka yake haha. Koguo tũkũrũgama ithuothe na igũrũ. Kama wewe si mgonjwa, simama mahali uliopo, tupatie nyimbo, tulete sadaka zetu. Ndĩrerwo heane namba yakwa, ũka Alex. Koguo ndĩrenda mũtungatĩri ũyũ arũgame sadaka ĩno yoywo hatarĩ na maũndũ maingĩ. Ikũheana namba ciakwa. Sadaka ĩno ĩkĩukĩrwo haha mũndũ nĩ arehe sadaka yake haha wĩrinĩ na Ngai nĩ akũmũrathima. Koguo tũhe rwĩmbo. Kirehei sadaka mũndũ wĩna sadaka yake arehe haha katoni-inĩ ĩno. Endelee. Utoro wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe arĩa angĩ monaga wĩ mũũru arĩa angĩ moragia thĩno tũkoima-rĩ tũinũke matu-inĩ wakinya kũu gwake gũtirĩ mathĩna. Yotoro wanewayo yotoro wamuoyo ekeode lirageria moro wa ire wito omere yotorie yokae muoyo watoria nakendo wateire yodoa okendo kareo nake korumo anarumo nakoigerero igenyo na meario yato noigerio mayamo de mede nokeru lukiamo mawega tokona twato korumo na kuigerero igenyo na meario ya toho no igerio na kendo wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩwo na kĩngĩ. Family wakuje. Family ya haha yoke. Family ala meho moke.
familia wale wako karibu wakuje, wanaitwa na wachungaji ili waweze kuombewa. Familia wale wako karibu wabui waje tha family moke arame hakuhi nimekurugamirira chairman. Family. Nikira ruboru DJ. Family. Andũ othe marũgame na igũrũ nĩgetha tũhoere family ĩno na igongona rĩrĩ rĩao. Ngwĩhoya pastor ũrĩa watũhunjĩria Pastor Gathairũ. Andũ othe marũgame na marute ngũbia, mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na ngũbia no niĩ na mũkũrinũ. Koguo ithuĩ othe tũrũgame na igũrũ nĩgetha he pastor ũrĩa watũhunjĩria nĩgetha ahoere family ĩno, na arĩkia kũhoera family ĩno amĩkabithi sadaka ĩyo. Rekei tuhoe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunalishukuru na kuliinua jina lako. Asanti kwa sababu umekuwa mwaminifu tangia tulipoanza ibada hii. Baba, tunakushukuru kwa sababu umefariji familia, umetupea nguvu ya kuomba pamoja na wao. Asanti kwa sababu ya sadaka hii tunaibarikisha mikononi mwako, na ukaweza kuwahurumia na ukaweza kuwaonekania. Baba, wabariki wanapoendelea kuomboleza, na ni kwa sababu ya baba yao, ndugu yao, guka yao, ukawaonekania. Tunakushukuru kwa siku na ambazo zimebaki ili tukaweza kupata nafasi ya kumpumzisha. Baba, twakuomba ukaweza kuwapanguza machozi yanayomwagika kwa macho na pia kwa roho, machozi na ambayo hayawezi onekana na macho ya mwanadamu. Tunakushukuru kwa sababu utawaonekania. Tunakushukuru kwa sababu utawashika na mkono wako. Tunakushukuru kwa sababu utawapea nguvu na pia uwezo, na utafanya wasimame tena. Tumeomba kwa hivi kwa sababu ya wema na fadhili zako, na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na Ashaman. Neto ina rwĩmbo rũu we. Mũtiũĩ rwitũ. Hapo. Daudi karire thĩ agĩka mathabu mawe ndoyonire ũmwendete naguo. Bara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake tuge Ngai mũtheri. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri. Ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri. Ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri. Ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ. Mũrũi bara mwega nowe ta rũtha atuĩke ndereba mũnene. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri. Ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri. Ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri. Ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Mũndũ mũrathime. Tũhũre rũhĩ ũguo twaina. Kidogo, oga, roa twaina. Nekat. Shua. Oshio, mũndũ mũrathime. Ngai. Mũndũ mũrathime, mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũkĩrogana mũmũrume. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime, mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Oshio mũrathime. Ona mũkĩrogana
Tekegerio na igerio teo taburia. Haya, tumkaribishe wa chairman kwa makofi mazuri. Wapindulie chairman. Thank you. Rekia iwega ikarai thi. Thank you. Niĩ ndikwenda mũikare thĩ, ngwendaga nĩgetha tuwe kĩrathimo twetere ciamania kwa Kenya. Ngwendaga ndũkanoge na gĩtĩo kĩnene ũtũhe rwĩmbo rĩetie ciondo ndiramenya kũrĩa irĩ. Ngwendaga kĩondo kĩmwe kĩigua haha chairman na ndinatongoria kwa kanitha na atungatĩri matigĩiranĩtie matiarĩtie. Ucio nĩguo wĩra ngwendaga rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere. Rĩo kotoni ĩmwe igua haha ĩwe ĩngĩ igua harĩa. Ithuothe tũrũgame na tũhe nyĩmbo wĩrute sadaka yaku ya kwĩyendera. Sadaka yaku 10% yaku ũyũ nĩguo mweke. Ngwenda tũrũgame ithuothe na ĩtĩkia igwathĩka tũrũgame ithuothe na igũ na mũtikanoge tũithuothe tũkirane tondũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamunya. Koguo ndĩrerwo nĩ ciamani nĩgetha tuonanie gĩtĩo kĩu mũndũ wothe arehe sadaka yake haha. Koguo tũkũrũgama ithuothe na igũrũ. Kama wewe si mgonjwa, simama mahali uliopo, tupatie nyimbo, tulete sadaka zetu. Ndĩrerwo heane namba yakwa ukauka Alex. Koguo ndĩrenda mũtungatĩri ũyũ arũgame harũgamĩre sadaka ĩno yoywo hatarĩ na maũndũ maingĩ. Ikuheana namba ciakwa. Sadaka ĩno ĩkĩukĩrwo haha mũndũ nĩ arehe sadaka yake haha willing-inĩ na Ngai nĩ akũmũrathima. Koguo tũhe rwĩmbo. Kĩrehe sadaka mũndũ wĩna sadaka yake arehe haha katoni-inĩ ĩno. Ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe, arĩa angĩ monaga wĩ mũũru, arĩa angĩ moragia ĩno tũkoima rĩ. Tũinũke matu-inĩ wakinya kũu gwake gũtirĩ mathĩna. Yotoro wade wayo, yotoro wapoyo, ekeode nirage, moro wa ide vito, omere yotorie, yokae apoyo, nakendo wateire, yodoa uhonokio.
okendo kareo nake korumo anarumo na kuigerio igenyo na meario yato noigerio mayamo de mede rokeru kiamo mawega tokona twato korumo anarumo na kuigerio igenyo na meario yato noigerio na kendo wateire nĩũndũ wa ũhonokio okendo karĩwo na kĩngĩ. Family wakuje. Family ya haha yoke. Family alameho moke. Familia wale waliko karibu, wako karibu wakuje, wanaitwa na wachungaji ili waweze kuombewa. Familia wale wako karibu wabui waje tha family moke arame hakuhi nimekurugamirira chairman. Family. Ikira ruboru DJ. Family. Andũ othe marũgame na igũrũ nĩgetha tũhoere family ĩno na igongona rĩrĩ rĩao. Ngwĩhoya pastor ũrĩa watũhunjĩria Pastor Gathairũ. Andũ othe marũgame na marute ngũbia, mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na ngũbia no niĩ na mũkũrinũ. Koguo ithuĩ othe tũrũgame na igũrũ nĩgetha he pastor ũrĩa watũhunjĩria nĩgetha ahoere family ĩno na arĩkia kũhoera family ĩno amĩkabithi sadaka ĩyo. Rekei tuhoe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunalishukuru na kuliinua jina lako. Asanti kwa sababu umekuwa mwaminifu tangia tulipoanza ibada hii. Baba, tunakushukuru kwa sababu umefariji familia, umetupea nguvu ya kuomba pamoja na wao. Asanti kwa sababu ya sadaka hii tunaibarikisha mikononi mwako, na ukaweza kuwahurumia na ukaweza kuwaonekania. Baba, wabariki wanapoendelea kuomboleza, na ni kwa sababu ya baba yao, ndugu yao, guka yao, ukawaonekania. Tunakushukuru kwa siku na ambazo zimebaki ili tukaweza kupata nafasi ya kumpumzisha. Baba, twakuomba ukaweza kuwapanguza machozi yanayomwagika kwa macho na pia kwa roho, machozi na ambayo hayawezi onekana na macho ya mwanadamu. Tunakushukuru kwa sababu utawaonekania, tunakushukuru kwa sababu utawashika na mkono wako, tunakushukuru kwa sababu utawapea nguvu na pia uwezo, na utafanya wasimame tena. Tumeomba kwa hivi kwa sababu ya wema na fadhili zako, na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na